Mthikĩrĩria ndakwĩgia o rĩngĩ na thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, arĩ we Mwathani na Mũhonokia muoyo, o hamwe na mũtũũrĩre witũ. Amũkia ngatho ciakwa rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe naniĩ, kana twĩ hamwe mwaka ũcio ũrorete gũthira kuma ũrĩa twambanĩrĩirie nawe nginya kahinda-inĩ gaka. Na mũthenya wa ũmũthĩ kiumia kĩa ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico wa mwaka ũyũ, na tuge nĩ ngatho nyingĩ mũno kũrĩ Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo akoretwo hamwe na ithuĩ na gũtũtuga na ciugo citiganĩte na njĩra citiganĩte. Mwathani tũtuge thengio kũrĩ we nĩ tondũ ũguo akoretwo agĩtũhe maũndũ matiganĩte ma gũtũma tũmũmenye, tũmwende ona ningĩ tũmwĩtigĩre. Rĩu ngĩcokia ũngĩ ngatho na kũrĩ we mũno makĩria nĩ tondũ nĩ ũkoretwo hamwe nani na gũthikĩrĩria. Na kĩoĩ kĩnjugaga atĩ ndiaragia gĩgũteithie kiumaga harĩ Ithe witũ, gĩgoka gũtũteithia tũrĩ ithuothe, atĩ maũndũ marĩa tũtoĩ tũkamamenya, na ũrĩa Jesũ witũ arenda twĩke tũgatuĩka a gwĩka. Atũkania nĩ tũgũkanĩka, ona gĩtuĩka nĩ gũtũtũma-rĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra gũthiĩ kũrĩa tũgũtũmwo igũrũ thĩinĩ wa kĩo kĩrĩa akoragwo agĩtwarĩria. Na nĩkĩo ndendaga gũcokeria ngatho mũno Ithe witũ na mwana wa Ithe witũ na Ngai witũ athiĩ na mbere gũkorwo hamwe na ithuĩ na gũtũririkana hamwe mahinda me mothe. Mahinda macio mathire ma kiumia twaririe ũhoro wa gũciarwo kwa Jesũ Kristo, na nĩguo tũigaga atĩ nĩ tũrorete kũririkana gũciarwo kwa Jesũ. Kwarĩ mũthenya wa kiumia, mũthenya wa ira nĩguo warĩ kũririkana gũciarwo kwa Jesũ Kristo. Ndeto ĩrĩ ho no mũthĩ, tondũ mũthĩ andũ no marakũngũĩra, nĩ marokire makanitha-inĩ mekũheo ndeto cia gũciarwo kwa Jesũ Kristo na ũrĩa kwahanĩkire thutha wa Jesũ gũciarwo o nginya mahinda-inĩ matũkinyĩte rĩu ũguo. Na ningĩ mũthĩ no mũthenya ũgĩtuga wa mũnene mũno wa bamĩrĩ cokanĩrĩre kĩrĩa maraheirwo mahingũre box-inĩ ciao, arĩa matanahe rĩngĩ makorwo gũkĩrika gũkĩheana, tondũ mũthenya wa Christmas to kũririkana ũhoro wa gũciarwo kwa Jesũ Kristo, nĩ nginya ona ũhoro wa kũheana, atĩ kĩrĩa wĩnakĩo kĩnini ũririkane kũhũthĩra na ũrĩa mũriganĩtie. Kũheana tugaga nĩ kĩrathimo, na nĩ kũhunjagio mũno ũhoro wa ndeto ĩno ya kũheana, atĩ ndikanyite kĩrĩa ndĩnakĩo tu njuge atĩ gĩkĩ tu nĩ gĩakwa ndĩ wika. Menye atĩ ũrĩa ũtarĩ no tũhũthĩre nake, na kĩu nĩkĩo tuge tũtũũragia na wendani wa Ngai ũgatuĩka kuonekana thĩinĩ witũ. Ririkana atĩ Christmas to ũhoro wa gũciarwo kwa Jesũ Kristo, nĩ nginya ũhoro wa kũheana. Na nĩkĩo twarutwo mbica njega mũno nĩ andũ amwe arĩ ogĩ anja ta ũrĩa mekire magĩthiĩ kwĩ Jesũ kũmuona magĩtiga maheana. Ona ithuĩ noguo tũrarutwo, noguo tũrarigĩrĩria na kwarĩa mũthenya wa kiumia, na noguo makanitha makoretwo makĩario na kiumia kĩrorete gĩthiĩte rĩu gĩrathire kana kĩrathira ũmũthĩ, ũhoro wa ũheani wĩingĩre thĩinĩ witũ. Ona mwaka tũkwambia tũtikae gũteanĩria ũhoro ũcio wa kũheana. Na thengio mũno tondũ tũĩ atĩ tũgũthiĩ na mbere gwĩka guo na tũtigũtiganĩria ũhoro ũcio. Ũhoro wa Mwathani witũ no arathiĩ gũtwarĩria no araria na ithuĩ ũhoro wa gũciarwo kwa Jesũ Kristo, noguo tũgũthiĩ na mbere naguo tũkĩwaria. Mahinda macio mathire ma kiumia twaiguire ũhoro ũrĩa Jesũ endaga kũnyariirwo nĩ Herode, no Herode akĩaga hinya, tondũ Jesũ Kristo ndokĩte gũcindana na campaign na ũhoro wa Herode, atĩ korwo campaign yekagwo Herode nĩ angĩacindirwo nĩ Jesũ. No Jesũ rĩ ndokĩte athamake o hau tu Isiraeli, oke athamake tũrĩ ithuothe kũrĩ thĩ ĩno yothe, nĩguo tũcokie harĩ wega-inĩ wa Ngai. Nĩ kĩndũ kĩrĩa mũno kĩarĩ gũgatũrehanĩria hamwe na Ngai, no Jesũ agĩũka nĩgetha ekĩre ndaraca tũtuĩke a gũkĩranĩria tũke mũthenya mwena ũyũ ũngĩ ũrĩ Ngai witũ. Nowe Herode rĩ eciria atĩ Jesũ oka gwathana gatũũra karĩa Herode arĩ. Herode arĩ mũũragani ta twaiguire, nyariri wa andũ, nĩambĩrĩirie na kũũraga mũtumia wake, ciana ciake, ona kũnyarira andũ aingĩ mũno tondũ anyitĩte arũme aingĩ mũno akĩmaikia thĩinĩ wa njera, atĩ nĩguo angĩkoragwo angĩgakua na acio moragwo nĩguo matuĩke gwa kũrĩrwo kĩro kĩnene mũno nĩ mbarĩ ciao, na andũ meciria atĩ nĩ Herode ũrarĩrwo. Macio mothe mekagwo nĩ ũndũ wa Herode gũkorwo nĩ mwaganu na maũndũ maingĩ mũno areka matagĩrĩire gwĩkwo. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ tũkũnyita ũhoro ũcio na njĩra ĩrĩkũ, na tũkwenda Jesũ witũ aikare ha thĩinĩ witũ. Reke tũthiĩ na mbere kũigua kiugo ũrĩa Mwathani atũtuga mũthenya wa ũmũthĩ, tũthiĩ na mbere ũhoro wa gũciarwo gwake. Ciugo cirĩ thĩinĩ wa Mathayo mũrango wa 2 o kamũrĩka gwa 11. Mathayo mũrango wa 2 kamũrĩka 11 rĩrĩa twathomete mũthenya wa kiumia, tũthiĩ o na mbere nacio. Nĩciroiga atĩrĩrĩ, twambĩtie mũhoro wa 10 na 11. Nao mona njata ĩyo magĩkena gĩkeno kĩnene mũno, na rĩrĩ matonya nyũmba makĩona
kana na nyina Mariamu magĩturia ndu magĩgathathaiya magĩcoka makĩohora iheo icio cia ngoro thahabu uvani na manemane magĩkahe. Thengiũ mũno Ngai witũ nĩ ciugo cia mũthenya wa ũmũthĩ. Mwaria wa rũgano aratũririkania atwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ mũtumia warĩ na ciana igĩrĩ cia mũthemba wa airĩtu, na mwana wa mbere agĩciarwo arĩ mwana mwega, mwana ũtarĩ na gũthĩnĩka, mwana ona ũtarĩ na kawathe ona kanini ka mwĩrĩ. Mwana wa kerĩ oka nĩokire na thĩna wa maitho, agĩthĩnĩka ndangĩonio ona hanini, marĩ matumumu piũ, na okire ahana oro ũguo. Nĩakũrire atugagwo nĩ ũyũ ũngĩ mũkũrũ o nginya mahinda icio ma kũrigĩrĩria. Na ũrĩa gwekire rĩ, ũyũ wamũroraga rĩ nĩagona kĩeha mũno igũrũ rĩa mwarĩ wa nyina mũnini, kuona ũrĩa arathĩnĩka gũthiĩ, no anyitĩrĩirwo kana nĩo kamũtĩ, kĩrĩa gĩothe anengerwo no ngĩgĩrwo nĩkĩ. Ũguo nĩguo mwana ũcio akũrire. Ũyũ mũkũrũ nĩamũteithagia mũno ũhoro wa kwandĩka, kũmuonia karamu, kũmũnyitithia karamu, o nginya ikararĩ mwana mũgĩ. No rĩrĩa mũirĩtu arĩkia mathomo make ma haĩrĩ, akĩra aciari ake nĩakenda gũthiĩ na mbere mathomo mwana hau igũrũ nĩguo athomere ũndagĩtarĩ na akenda gũtuĩka ndagĩtarĩ wa maitho, nĩguo amenye nĩkĩ gĩatũmire mwarĩ wa nyina kahana ũguo. Na rĩrĩa athomire arĩkia mathomo make rĩ, nĩatuĩkire ndagĩtarĩ mwega mũno gũthondeka na maitho. Ambĩrĩirie na ũrĩa maciaranĩirwo nake akĩambia kũmũthondekaga. Nĩakinyire handũ akĩmũthondeka wega mũno, na mwana ũcio worĩte maitho rĩu mũirĩtu mũnene agĩkinya handũ maitho make makĩagĩra. Ngai witũ akumio mũno. Agĩcokia ũtheri wake ũrĩa ahinyĩrĩrĩkĩire na agĩtuĩka wa kuona o ta mũirĩtu ũyũ ũngĩ. No gĩkeno gĩkĩagire kũrĩ mwana ũcio mũnini, na akĩra mamu wao atĩrĩrĩ, thengiũ mami nĩguo waciarire mwarĩ wa maitũ ũyũ mũkũrũ, tondũ tiga nĩwe rĩ, ũtheri ũyũ ndĩrona mũthaka na mwega ũũ rĩ ndingĩrawona. Jesu Kristo okire mahinda marĩa tũgũrĩte na tũkaraihĩrĩria wega wa Ngai, tũkanyarirĩka, tũgaikio irima rĩa nduma, tũgathiĩ kĩnyariirĩko-inĩ kĩa mũtondo ũcio mũru mũriku, mĩkuru ya maũndũ matiganĩte, na tũtigĩhotire kũruta kũndũ kũu. Jesu Kristo okire nĩgetha tũkuhĩrĩrie hamwe na Ngai, tũkiuga na gĩthũngũ tuga okire arĩ ta mediator witũ wa tũiguithania na Ngai, tondũ tũtingĩhotire gũthiĩ harĩ Ngai twĩyarĩrĩrie. Hĩndĩ ya mũthuri na mũtumia matigana, nĩmendaga mũndũ oga kũmacokania. Kĩũndũ kĩu akorwo nĩ kĩhĩtanĩtie mũno kana nĩ gĩthiĩte mũno, mũthuri akauga ndingĩenda mũtumia kwerehe haha atangĩũka na mũthuri ũngĩtwaria ũhoro ũyũ. Nake mũtumia rĩngĩ akoiga ũtaguo atĩ niĩ ũrĩa nyingatire kũu rĩ, akiuga nĩ gwake rĩ, ndingĩtĩkĩra gũcoka gwake hatarĩ na mũndũ oke hatwarĩrĩrie. Na rĩrĩa gwetwo mũndũ ũrĩa ũkaga hau gatagatĩ kao rĩ, nĩamaiguithanagia thengiũ mũno kwa andũ ametiga gũthikĩrĩria andũ amaiguithania maramũiguithania ndiamũhĩtanĩtie ona kana niĩ twĩtete mũtumia wakwa. Atĩ ũcio woka hau gatagatĩ kũmũiguithania rĩ, ndũkanaye kũmena kana kũmũira, nĩ tondũ kana wahũthĩrwo nĩ Ngai oke amũcokithanie maitho macio mũhĩtanĩtie. Na ũguo nĩguo Jesu okire ahanĩte, atĩ ithuĩ tũtingĩhotire gwĩtwara harĩ Ngai tondũ ũtumumu ũrĩa twarĩ naguo no aigĩte thĩinĩ witũ, ona tũtingĩamenyire tũkũrutia Ngai nakũ. No Jesu akĩigua kĩũndũ kĩu gĩ kĩega mũno gĩake gĩa gũikũrũka gũkũ thĩ oke atũcokanie hamwe na Ngai. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũgocaga na tũkoiga atĩrĩrĩ, atĩ tiga nĩ Jesu rĩ niĩ ndingĩraina, ona maya mothe ndĩreka rĩ ndingĩreka. O toguo ũraigua na mũini wa rwĩmbo Elizabeth Gĩcũki ũguo atũinĩra rwĩmbo rwa mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ aroiga atĩ wendo ũrĩa Ngai atwendete naguo, ona aragia nĩarĩtie mũno ũhoro wa wendo nyĩmbo ciake nyingĩ, nĩaragia ũhoro wa wendo. Na kĩũria ũragia atĩrĩrĩ, ingĩka atĩa nĩguo ũmenye atĩ wendo ũcio ũkinye kana ũmenye nĩ ngwendete. Ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũmenya ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ Ngai witũ nĩguo ndatwendire, twaririkana kiumia kĩrĩa kwarĩ wa wendo wa Ngai, akĩrehe Jesu Kristo oke atũrute ũkombo-inĩ ũcio mũru, atũcokie harĩ we nĩgetha ũndũ witũ na Ngai ĩcoke. Na gũtirĩ kĩndũ ona kĩgĩkorwo kĩgirĩrĩirie tũthiĩ harĩ Ngai. Kũngĩkinya nĩ kanitha tũrathiĩ tũgakorwo atĩ ũrĩa watũtungataga mbere nĩagire tuone Ngai rĩ, nĩ kaba tũngĩthama tũthiĩ harĩa harĩ na ha gũtũma tuone Ngai witũ. Jesu Kristo mahinda marĩa aciarirwo rĩ,
Maandĩko matwĩra haha atĩrĩrĩ ati oge ajata ndo amathomire maundu ma majata na kina horo wa ucio ni kwati mathomete maundu ma geography na ma science mari na ugi ucio na riria matongorio ni njata ni mamenyaga ati njata ngioka kaundu takahe kaundu gekuona ka kaundu kari mbere itu mamirumirira mathire kwa hero ni gutugwo mithenya wa kiumia na riria mathire kwa hero takwagio ni wika kwa ndugu kiripoti kwa muthamaki ri moriria atiriri urio cieretwo ari muthamaki wa Yahudi ri ari ha undu ucio no ainainirie Herode muno na kimera wega atiriri riria ikie kuigua ati thii na mwamenya niku muke munjire. Herode etire athuri aitura athinjiri Ngai ona andiki marwa aria oge ni gwatheterithia hau uguo andiki marwa aria oge andiki marwa ni kugati ni majaji na hiya wa mawakiri ndo mathomeire watho akiuga ati ona aria oge metwo niguo moke bamuhende tweno muthomi wa watho ni mundu kwa thometio nginya horo wa history kugo niyo yati githoma andu mara makiathoma mawatho ri ni athoma akaigwa ni kweritwo ati ni gugoka muthamaki ukahana no riu enda kuigwa kurio wega kana niguo kana andu oge agita ni kwitia mahititie akimera mwathi mwamenya ri muke munjire na riria etia andu ani mamurire ni kweritwo thini wa nyumba ya Daudi kana na muhiriga wa Juda ni gukagia mundu uyu muthamaki roka guthamaka uhoro ucio kimakia Herode muno ni kurati uthamaki wao ni wathira Ngai ndahuthĩtie uthamaki wake ona hanini enda ugakurunga kuri ekite mahitia onio atuike wa kuhera Jesu Kristo athia mwaririe kana rike thakame ya Jesu Kristo wega-ini wa Jesu ni watuike na kwa kuhera mehia make no yakinyita atiri ni uthamaki wake ukakuharaganio na kweherio na kigwa uru muno agiathana akimera muthii muona nani muke munjire na tuthi na betu kigwa atiriri mahinda maria erio ni athuri ayetire kana thingiri Ngai ayetire ri mamuhe uhoro wega piu ri ni onire gutiri undu agitoria kunyimenya kuria Jesu ari rio ni andu ani magucoka kuria ogia njata agiathana akiuga ciana ciuragwo ciothe cinyiheire miaka iri othe matuikia kuragwo kiroto tu nikio kiahonokirie Jesu witu tondu Yusufu ni ariirio na njeo ya kiroto makiro moime ku mathie bururi ungi niguo mathi magaikare kundu ku indo ici twathoma uhoro wa cio ri uhoro wa dhahabu ici amarehirwo ri ciarehirwo cina gitumi ti ati marehirwo tira mutumia athia kuona mwana aciarwo kundu tu akamutwarira nguo akamutwarira hinto irio akamutwarira karigo asa ici cia Jesu ciokite na gitumi niki Yusufu ari mundu muthuri muthini ndari kindu ona Mariamu akihika matiari na kindu na riu tondu ni mero ni Ngai moime bururi ucio mathi bururi wene meguthi kutura atia kundu ku mekuria ki mekunywa ki andu a rugendo ni meguthie runene ta kilomita ringi 100 na huko ni gwatire mangithi na magona no mathi na thiku ire kanenya magigakinya meokoro makiria ki mari ku njira-ini ningi uhoro wa makinya ri megukuma kuna mekuria ki na maririaga ki nikio indo ici mareheirwo ci cia goro uguo dhahabu mahinda-ini maciae na bata muno tondu ndingiatwario kwa mundu togwo Jesu mahani Jesu hati andu maigweta ni bari icio cia Yusufu mari andu othe muthini mwihindi ucio ndakorwo igweta ona hanini muthini tuga ati ona ngiari ndathikagiririo na thikagiririo na nikio andu aingi marega gwitwa thini kana ukigwa ni ahurani na muturire bingi methina-ini niguo maundu ma maikara nyararitwo na kumenwo matuike ma guthenga tondu gutire mundu enda kuiguo agikonda no hotio na hanini na niguo Yusufu mahanaga koguo gutire undu ungiokire Yusufu atuike ati kuria arathi kuiguo oneka ati hana atia ona kurotu mwehumbire wake ni kuoneka ni mundu umete thina-ini nake Ngai ni acorete maundu maya tene kana kahariria tene riria indo ici ciarehirwo ri dhahabu yari kindu kia goro muno ni kwendio mbeca nyingi na ndingiatwario kwa mundu muthie togwo ndoiga yatwarwo kwa andu a mbeca kwa muthamaki wona kaundu guthi gucerwo na dhahabu na ni waigwa andu a mathi gucera na dhahabu kwa mundu no tari igweta ni hindi ya gwituika kugia na igweta magitwara dhahabu nyamu ici metaga uvuva ni nyamu ya cianungaga wega muno mane maguta na ici cia ciumite kundu mite-ini ni spice ciendetwo muno ni andu atohindi kana ithiramu na niguo meguthoka isikona ati itingiona kioro uguo onga ni munungo wa nyamu ino ya kuhuhiriria ri yoya gwega twaro kundu ta thunagogi-ini kana ona micie eigwete gathi kuhuhiririo kuu onga ni uvuva ni mane ri maguta macio moimaga hau ri mahakako andu aria tuge ko ntagwitiria mundu maguta
kana hihi mundu urio mundu aikia gukua ri to akona firiji ri moyaga maguta macio makahaka mundu wega muno mwiri wothe niguo mwiri wake ndukae kununga igwe Jesu atwara indo cia goro na Jesu no maguta maya ona ungitu makire ni mwaka hakuhe ria gakua niguo thi hara kaburi-ini niguo aline thiku ithatu atakionunga no ime wega atai na undu na hanini nyamwiri akundio haria thikira tigwa ndo ta nyongoli no imwe ya ici na nikio riria akundagio besi ati maramukundia niguo mamuherithie kunda kindu kiruru no yaingira thiini wake niko preserve mwiri wake ati riria gakua abdeke cio coka akwa kaburi-ini ri na ni hako maguta mama manere gutiri undu mungi gika wa Jesu mwiri wake atuika wa kununga uguo nuko ati macerete kwe Jesu indo cia goro muno indo ici Yusufu angiaciendire endie angiacinyitire gwatukania ciendia ri siku maigana guthi kuria marathie Misiri na mature kuu idaika yugitame gutura na macoke bururi wao matethi na ono mwe mone indo igora indo ici tutie ciaceretwo nacio kwao uguo nuko ati itiarehetwo oro uguo ciarehagwo hena gitumi kiega muno muturire wao wa hau thutha-ini gikeno kiega kia kionekire Jesu aciarwo thiini wa nyumba ya Yusufu ona kuria andu amokire gucera tone makenia muno kwa ati ni moka na monania gitio kinene muno twatwigira ati ni gutire Muyahudi gituria mutumia andu kana no aya ni menyihirie na magituria andu kana ni meguthekererwo kana ni mekore maturirie mutumia andu mamwenyihiria uria utekagwo ici kwa Muyahudi no ni mekire kiundu kiega kiana kia bata muno makiria muthenya wa muthiri turarikania undu ucio mwega na mutheru ati Jesu ni aciaritwo thiini wa ngoro-ini citu tutikuga ati Jesu aciaritwo kuria aciarirwo ona kaciaritwo ni tondu wa Muyahudi tu one kuga moririe urio setu ari Muyahudi urio muthamaki wa Yahudi ariha no Jesu akimonete we okite kuria andu othe nikiambia kunjiria kinya Samaria othe niambia kumahunjiria ona andu aretaga andu rio othe matagara Yahudi akiambia kumahunjiria niguo mamenye ati we okite kuri mundu wothe na nikio twina kiririkano kiega ona githaka gya gucerwo kwa Jesu Kristo nigetha atuike mwathani na muhonokia wa ngoro-ini citu muru na mwana ithe witu tuharirie ndeto eno atia ya guciarwo kwa Jesu Kristo tumeigite ataka tumiendete atia ya guciarwo kwa Jesu Kristo maitha-ini maya turakungwira hora guciarwo gwake na tukirikagiriria mwaka twambirie mwaka na mahoya na tukira Ngai atiriri atire tukwenda kuona maundu ni tukwenda kuona uria mwaka uyu uguthie uhoro wa murimu wehere thiini witu uhoro wa kugweta maundu ma corona mehere thiini witu no tukona atire kiundu giki ni guthigithiite ona mbere gikiongerekaga makiria no wega ni riri ni mundu utarehoka ati maundu ma ni megutura kiria kina batatu ni kwihoka Jesu Kristo tondu niwe wina hinya kweheria twambirie wega muno na mahoya maku ati kiundu giki githire no ni githiite ona mbere kwa tari kwiyonga kireyongerera na tungikenina atia tigo kwihoka uhoro wa Jesu Kristo ariwe mwathani na muhonokia witu ati ithwe aikone atwihokete tumwihokete ri ona atuike mwoke kukure ithwe niguo maundu maria mothe moru atunine na hote wika ngoro-ini citu o togwa ciario ikara gikeno kiria kioneke thiini wa andu aya mokire kumwona o ya jetari ona ithwe tutuike takio nditugie na gikeno kiu aroiga we niwe utheri thiini wa mandiko thiini wa ibuku ria Johana murango wa 8 na muhari 10 koiga atiri na riri Jesu ni ariria Farisai ringi akimera atiri nie utheri wa thi mundu uria wothe ukunumirira ni ekugia na utheri wa muoyo na ndari hindi akagerera nduma-ini ati Jesu akiaria kiuga niwe utheri rugano ru twathomwa rwa mwana uyu ri akurire mutumu kuma cienio-ini riake no mwaru wa nyina ri ni akora wa munyitire mahinda-ini me mothe nginya hindi ria mwaru wa nyina athomire horo wa ndagitari akiuga akimuthondeka na niwe ambiririe nake na maitho make maituka makuhinguka hihi ageretie kundu kuingi muno akakwagira ato thibitari nyingi na ndaragira woka andu matiganite kuheana kiria kia uria mwana ucio angiagira no ndagiraga no riri muthenya umwe gikinya mwaru wa nyina aikinya handu akimuthondeka nginya utheri wake ukianekana kigo kire gatioroka rwini ka mwana oigaga atiri tigane mwaru wa maitu mami warehire guku thino ri nie ngitwete ndi mutumumu gutiro thari to mwega uguo ndirona ingi wonaga thini nyonete ni thaka
ngonoke guathi maundu mega andu athaka na ndiraturite ndumba-ini no mwaro wa maitu aroka rahingura maitho makwa na ndiratuika wa kuona uguo niguo mwiritu acituragera mamu wao ati ni thengio kurehe mwaro wa maitu akahingura maitho ndigatuika mutumumu na ithu tukwira Ngai witu ate muthenya wa muthi Jesu araiga ni arokire kuria nigetha andu magie no theri uguo niguo riria afarisai ni mamukararite tukura iguru tuthome kuma kwambia muhari Yesu murango cio wa kanana ri hale iguru rari horo wa mutumia watwari wa githaria Jesu arikia kumareria ni acokia kira afarisai aya akimera we ni gukokite kwa andu amare nduma-ini matuke aucoko theri na ni mono reka mutumia uyu atiri areheirwo andu tene arehirwo atene aratharia ri amero tari wehia ni amuhutie na makihero mwoko mwe na Jesu akimwenda kimati meha githira ndo aco ekwihia uguo ni kwati wihia woka thiini witu urekira nduma na nduma mundu ogota kumenina ri no Jesu Kristo nikio Jesu okite muthenya wa ira ya turaulirikanaga okite na amaji na be kulika kuma bururi na makinyirie muthenya wa muthe mathama matari marathira no mathira mbere kuririkana na Jesu ria rihoro wothe rire aragia to nionete afarisai ni mare nduma-ini na matiakuranaga maundu maria mega kana maundu moru ona ithireke tutika ta afarisai amaerio ni Jesu nginya maramwira ati utuagira andu witawe ona ni maramujaji ni maroria Jesu ciuria cia kwarata maramukegia ni kurigwa ati maundu maya araria mana iguru ri maroimaku niki aragia to niwe utheri wa thi na no tumitwo kia tucenjie twetikira kuma nduma-ini muthenya wa muthi na muraithe witu ri rekei tuhane ta ogia njata gikeno kira monire na ramacire kwe Jesu Kristo mathi kumutwarira mathahabu iria mamutwarire vuva na manimani ri ithuĩ na ithuĩ tware Jesu ngoro citu inde ni hindi gake karacugio tungitwa kuririka gogoni mahinda ma Jesu aciarwo riu tiga ni kurika turaririkana na ithuĩ tutire kindu ona kio thahabu tungimutwarira o tiga twetikire tu ngoro citu cituikere cio thahabu na manimane Jesu eukene ni ngoro citu ona makiria mole thahabu icio ciakenie mamu wao tondu we okite gutugarura na guturuta nduma-ini moiretu uria akenio ni wawe wa muthondekire ona ithe Jesu tu no gukenio ni ithuĩ tungitikira gutwara guthi hari Jesu Kristo atuhingure tutiotuika atumumu mwana iyi ati mwaro wa nyina watuma na Yesu kira mwa ngatho nyingi muno ni kurehe mwaro ucio guku thino na ithuĩ no gutukena Ngai witu guturehera Jesu Kristo aturute utumumu-ini mwaka wathira uria turorete twambiriirie naguo mwaka ungi tukiambiria kimia kiria giturorete ri tukawambia uhana atia tukawambia twina gikeno ka tukawambia na marakara tungihoka Jesu tuikae thakame na twihoke thakame ya Jesu Kristo ri guti undu muru no mo gutukora otiga gikeno kiria gitaga kia tene na tene kiria gitagathira thahabu ironania gutura kwa Jesu ni kindu gitura kindu gitangivutha na no gwe ironania ciarĩkia kureho na utika ciarĩa wate twikere kwende cia andũ mathomaga mũno moigire ri ona no ironania mũtũrĩre wa Jesu thahabu ni kindu gia gutura ti kindu gia guthira gitura tene na tene na no gwokiona ati Jesu areherwo nyina acigire ucio nionaga kiria erito uria ari tuhoro wa Jesu Kristo no gwo indo ici areherwo no gwo cironania ati kindu thahabu kionia gutura kwa Jesu Kristo onge ni kindu ta maguta mamanungaga wega ri ni maronania ati nimo makarigiriria Jesu mainde maria agakua to no mahuthikira njira njega muno ya utuma Jesu atari haraka buri-ini ri thiku ici nda twaikare ate kunungwo na hanini mahakagwo mĩĩrĩ yo tondu gutiri mundu wagiga gutiri mwĩrĩ waigago fridge gutia fridge na no ngia mangiakirwo maguta maya mari goro mukwa tukire gundu matangihotire kumagura no ni moka maheo nyumba ino ya Yusufu kihakithia inakio yate maideni ma mekuria kare mekunywa ki ni anyithi ati indo ici no kunyitana kwendia na kumagara tuthiburi uria twatumwo tugaikare kundu kuu inya mahinda maria tugacoka thengi kuri Ngai witu no tera Jesu Kristo atuike mothe na monokia witu na tungitikira wikara thiini wake nake nowe ewikara thiini witu guti undu no mwe mundu gatukora otiga kwihoka Jesu twetikira kwihoka thakame ya Jesu Kristo tugeta muraithe tugicukio waro igoro wa kwenda Ngai witu ona iga kinyo na nyumba yakwa tukwendete no tugwika atia nigetha umenye tuthi na mbere kumenya ati gutiri kindu kingikenia Ngai witu otia kumuhe ngoro citu kiu tu no kiukenia Ngai witu muthenya wa muthi kumuhe ngoro citu na ikara kuhi nake muru na muraithe witu
nĩ wĩharĩirie tũthi harĩ Jesũ Kristo, kana Jesũ Kristo mahinda imazi aciarĩtwo atuĩke mwathani na mũhonokia ngoro citũ mũtũrĩre-inĩ witũ wothe. Ngai twathi na mbere gũtũririkana ũndũ ũguo atũnegeire Jesũ Kristo, tũtikae gũcoka na thutha, tũthi na kũmwĩhoka rĩu ona nginya tene na tene.